Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokanĩrĩria famĩlĩ hamwe kanitha-inĩ wa Philip Neri mwena wa Oljororok na kũihoera, batĩrĩ wa kanitha ũyũ Paul Gĩcece augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũrehe hamwe famĩlĩ na kũitaara na mareka ũguo mambĩte gũcokia meciria mao kanitha-inĩ na makambĩrĩria kuona umithio wa ũrĩa kanitha ĩrakũra kumana na makinya maya. Nĩ tuonete mĩciĩ ũrĩa ĩthiĩte na ĩkarega kũgĩa na ũiguano, no nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na meharĩria ma gwĩka counseling couples ona nginya ona kwarĩria ciana ici nini, na nĩguo tũhote gũkorwo tũnyitanĩte na tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ tũĩ mĩciĩ ĩngĩagĩra, kanitha nĩ yagĩra, bũrũri nĩ wagĩra. Ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ rĩ, magerie gũikara marĩ na rwendo mendanĩte, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa challenges ici ciĩkuo cia high cost of living, tũkageria kũmonia to kwao tu thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega mũno makĩria tondũ ona tũrĩa twacemania ta family nĩ tũhoyagĩra bũrũri ona tũkahoera. Mũgambo ũyũ wa kanitha ũkĩimbaimbio nĩ atongoria a kĩũteti arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, arĩa morĩtie atongoria a kĩũteti kũnyitana na kwaria na mũgambo ũmwe guoka nĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre kũrĩa haro nyingĩ cia kĩmũciĩ irerĩkana kũnyitĩra mwaki. Thirikari ĩthikĩrĩrie mũingĩ ũrĩa ũroiga nĩgetha mũingĩ na thirikari makorwo me kĩndũ kĩmwe. Gũtirĩ leader ũtarĩ follower, gũtirĩ leadership ĩtarĩ followership, na nĩ njũĩ ona thirikari nene nĩkũhota gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria andũ maroiga mekĩrwo na ũrĩa marenda mongererwo na kũrĩa marenda mongererwo na kũrĩa marenda matinĩrio, na nĩgetha thirikari yathiĩ na mbere na thirikari ĩtonge andũ nĩ matonga, andũ mangĩthĩna thirikari nĩ yathĩna. Kanitha kenda iria ciũmbĩte parish ĩno ya Philip Neri nĩcio irehetwo hamwe igongona-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.